Mũmbunge wa Manyata Gitonga Mũkũnji nĩ arakarĩtio nĩ mĩario ya President Ruto nĩ kũgiritania mbunge ya gĩbũrũri na ungumania, akiuga President araruta kahuti karĩ ritho-inĩ rĩa ambunge ĩndĩ akariganĩrwo nĩ mũgogo ũrĩa ũrĩ ritho-inĩ rĩake. Wabunge wamekuwa watu wa kuchukua hongo, na hiyo ndio kitu imeharibu bunge yetu. Mimi nimekataa hongo mpaka watu wanashangaa huyu jamaa anatoanga nguvu wapi? Ndio maana uliona finance bill nilisema no. Akiaria arĩ Embu, Mũkũnji erĩte Ruto ndangĩyamũrania na ungumania kuona we nĩwe mungumania makĩria, akiuga Ruto nĩ athukĩire ambunge kĩgĩna nĩguo kũhagũra Gachagua thirikari-inĩ na kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ũrĩa watumũrire wagagu bũrũri-inĩ na thutha mũtheri gũcoka gũteanĩrio. Maneno ya Gachagua ikafika, mimi nikaangalia, nikapima, nasikia pale kila mtu anapewa 2 milioni. Mimi nikasema no. Si niko hapa hadi leo? Si nyinyi mmenishikilia? Na nikasimama mpaka na agenzi wakati walikuwa nauliwa huko. Kuona mbunge cierĩ nĩ itete mwĩhoko wa mũingĩ, Mũkũnji aikĩtie rĩtana kũrĩ ambunge kũruta wĩra wao hatarĩ gũikio mũhuko nĩ rũhonge rwa wathani, akiuga wĩra wao mũnene nĩ gũkinyanĩria mawatho marĩa maraguna mũingĩ ĩndĩ ti nda ciao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Buthia. Mungu awabariki sana.